Agwecira thina witu wothe urakoragwo wi machogu. Muruzi ari kurure zina radares. Tonera thogothire maundu maingi muno reke nguteithie. Muno. Muno. Machogu. Ndirakura muthuri tondu mundu ina mwana wa grade 8 thaici. Matiginya riu tondu mwaka ni guthira urathira matutiramenya maguthie ku. Mathogothete nginya magathogotha nginya athuri maraigire matikuruithia mwaka uyu. Mathogothete nginya Audina menyora. Udhogodho. Utaratibu like you see. Yes. Na ihinda riu raikarite all those 20 something months. Yes. Ni hagira okete na mikakati na mitaratara mikinyaniru. Gutari no horo wa kiria tondu I don't know ona ni ukiraga ni mukari gukai mundu andikagwo wira akaruta wira uriku. Yes. Tondu iyo ni area ragi gukorwo a very keen nayo. Yes. Gutigirira ati ni a stream line. Tondu ria yatigirwo ina ihana tethararite. Na etari na surety. Yes. Riu oke a stream line wega. Amithondeke. Yes. Yagire.